ni ceceni ya Inooro TV. Mukira hwaini na nigetha tuhote gukorwo tukiaraniria nawe na maundu maria tukwenda kwaraniria nawe hwaini ni megemaine na uhoro wigi murimo wa shukari. Twina Dr. Ngatia akoragwo kuri uguo thiini wa thibitari wa Rhodes former Kenya Polytechnic. Andu ngi munjuragia Rhodes neha na tukageria kumwirira na koguo ngwihoka ni muraririkana Kenya Poly hari uguo City Square hau posta-ini yo kwamba toguo kurigania na reri hau uguo ru ndakwirira undu nginya ugithie nja ni ukuhota gukorwo ugithie na njira igwete ona kana tu no gikinya kanitha-ini wa Apostle Maina Ng'ang'a urie hau uguo ni ukuhota gukorwo kirirwo na thutha no hote gukorwo tukiumirira hau uguo umirire kliniki arwaru ni mutwiraga ni murateithika dawa mutirariha ni cirariho ni kanja Nairobi no na nginya maundu mare mangi mothe mukoragwo mukigwira na njira igwete. Dagitari uria wagithuri etagwote murata wakwa maingi ukienda sana umsalimie na umwire na kenera rutira andu agithuri wira mwega na muthaka. So hwaine tukwarirerio horo wigi murimo wa shukari na murimo wa shukari maundu maria tugukorwo tukirora horo wigi complications cia shukari. Maita maingi ni twiragwo atiriri haha wina uhoro wigi shukari umenyerere unywe dawa nigetha ndugakinyiririe complications tukarengwo maguru maitho matikoreki maundu macio hitaringi andu mahuthagia makaigwa reke tumariririe hwaini nigetha umenye atiriri ukiro umenyerere shukari waku ri niki gitumaga uthaithwo gwikaguo. Dr. Ngatia karibu no tugeithie. Asante sana. Wa mbere ni ngukugeithia miroreri witu umuthi ni hinda ringi riega twacemania twariririe horo wa murimo wa shukari. Gikaro giki ni njikarite kahinda kanene tukoretwo tukiaria na andu aingi tukoretwo tugithomithia na tukirumirira uhoro wa murimo wa shukari. Tagwo Peter Ngatia ngoragwo ndi principal clinical officer Nairobi County haria ngoragwo ndugamire ruhonge rwa uthondekani wa murimo wa shukari na akuru ni mara classify riu tari murimo uguo maretwo geriatric ni undu wa assessment na gugithondekwo wega na nitukoretwo tugithii na mbere na guthondekana kuria Rhodes Ngaira na ningurehe ngeithi cianyu kuria andu atutaga nao Ngaira Mabui na niguga rucio tugakorwo na Friday tugakorwo na medical camp kuria Muthurwa ire gakorwo oikikuga maundu maya magwetha uhoro wa murimo wa shukari ya comprehensive treatment na ni track ugite ndagiuka no ngakira andu aria magakorwo Nairobi na ugakiraga Sakaja Tony hego kagina kanene but there is a highest kirea budgeted county for riu koguo gakireha kanyamu guku nigetha tugakihotaga kuruta wira na njira igwete. Haya riu na hau hangi no ngiuge uhoro wa murimo wa shukari ni utwikite riu murimo uramenyekana na ni murimo uranyita system na treatment system nayo nirathie kiagagira na ni turatuika also monitored kana kurorwo uria turathie na mbere kuheana huduma na through the Taifa Care dagitari aria twi Nairobi o mundu ni allocated the laptop the system ni cikiritwo ugo mundu ni ararorerwo kindu kia mbere how are you treating your patient rugano roya ni urahuthira system iria ciekwo thiini wa thibitari ni kurathi kwagirite kindu kia ngwirira mwiroreri ni kuga andu aria magukorwo na murimo wa shukari mamenyeke tene majiririo treatment tene na ni makugia na outcome njega. Ukiona mundu ena complication hari treatment yake yahitanire either ni undu wa we mwene kana ni undu wa hihi system kana dagitari ni arimino kumwambiriria treatment reke njuge no njuge authoritatively ati hari andu aria mena murimo wa shukari tuga ni 7.2 ya population no hari acio 7.2 hari gicunji kinene muno kiregete kufuata treatment kiri na denial na hari nao andu angi mari thiini wa treatment but they are on the wrong treatment tondu matire matuika classified
their type of diabetes is not known to them, kana ona matiraheo treatment ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo important thing nĩ mũndũ gũthiĩ o akĩrikagia akĩroraga treatment yake ũrĩa ĩramũtwara. Ũndũ ũngĩ naguo nyonete ũrathũkia treatment ya mũrimũ wa cukari nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na andũ merwo rĩu nĩ ũgũtiga kũnyua ndawa ũhũthĩre insulin for a period of time, ũkaigua mũndũ akwĩra no ndwagĩrĩire gũkararia tondũ ngombo ndĩgĩkaragĩria mĩathi, na rĩu nĩho tũkinyaga tũkona atĩ treatment ĩrĩa ũratwarwo nĩ yagũka gũgũteithia kana reverse the changes iria wĩnacio thĩinĩ wa mwĩrĩ kana kweheria complication. Good. Complications iria hitarĩngĩ twaragĩrĩria cia cukari kana mogwati nĩ marĩkũ? Tukuga the big five. The big five. Big five tũtigĩciguaga kũrĩa Masai Mara, the lion, the what. The big five cia diabetes cianjagĩrĩria the eye, ritho. Ritho rĩhũragwo nĩ cukari na maũndũ matatũ. Ritho rĩambaga rĩkagĩa na cataract, rĩkagĩa na njereri, na kanyamũ kau karaona rĩ gakahingĩka gagatuĩka opaque. Ũguo theri woka ndũngĩingĩra na message ndĩngĩtuĩka transformed. Nĩyo ĩtagwo the cataract. Wega ũrĩa wĩho wa cataract, harĩ mathibitarĩ rĩu marĩa mokire tene marutaga cataract na nĩ mateithagĩrĩria thĩinĩ wa community, na rĩu mandagĩtarĩ maingĩ no macoketio cukuru mageka cataract surgery, na nĩragĩa na andũ aingĩ magũka kũmĩ address na ndĩrĩ complication yarutwo no ta kũruta ndutu, karutwo piu gagekĩrwo kangĩ. Ona kũrĩ andũ angĩ marathiĩ makarutwo kau gakaheo rĩu lens ĩngĩ, rĩu ndarĩkĩraga macicio maya magũgĩkĩra karekĩrwo hau thĩinĩ, na ũguo nĩ ũndũ ũrathiĩ wega. Number 2, ritho nĩ rĩgĩaga na thĩna wa gatatũ, rĩgĩe na thĩna wĩtagwo glaucoma. Glaucoma rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ritho rĩhana iria lake, nĩ rĩrehagwo maĩ na nĩ rĩrutaga. Rĩu system cia kũruta ikarega gũkorwo ikahingĩka, no maro the aqueous fluid ĩkaingĩha, ĩgakorwo nĩ ĩrahihinya ritho mo, ĩyo nĩyo pressure ya maitho, nĩyo nĩ ĩrarehe thĩna mũno. But Kenyatta Nairobi Hospital nĩ mahingũrĩte department ya glaucoma thĩinĩ wa thibitarĩ ciao, nĩ ĩranjia rĩu gũtuĩka addressed wega. The third one nĩ hĩndĩ ĩrĩa retina itself, the nerve ya retina ĩimbaga, ĩkaga kũnyita, ĩtagwo retinopathy, ĩkarega kuona feel sensation kana gũtwara message na kũrĩa thutha, na ritho rĩkarega kuona, ũkagĩra ũguo rĩtirona. Na thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ gũkorwo atĩ doctor ndarona kĩndũ arora ritho, ona we ndũrona ndagĩtarĩ. Retinopathy. The last one nĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa cataract, ritho rĩrĩa harĩa retina harĩa icurĩtio, retina ĩhana ditch ya DSTV. Rĩu harĩa ũguo kĩnyamũ kĩrĩa kĩrorete harĩa kĩnyitithanĩtio, mũthenya wa hae kaume ujie gwĩtana John, ndona gwatuko rĩmwe kana nĩ nduma ya mũthenya, nĩ ritho rĩora, na no rĩkorwo rĩora permanently. Na rĩu nĩrĩo ũrathiĩ ũkona all those problems cia maitho ciagĩrĩire kũrorwo wega by a regular review. No thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ kũgĩte ndagĩtarĩ nyingĩ cia maitho, ithuĩ tugaga mũndũ athiĩ akorwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo ophthalmologist, acio nĩo ma qualified kuona ũhoro wa maitho. No maita maingĩ tũrathiĩ kuona optician, ũgathiĩ ũgekĩrwo macicio ũgacenjerio rĩrĩ before ũkũte kũrealize kwĩna thĩna maitho, there is a big problem. Nĩrĩo ũrathiĩ kuona mũndũ nĩ arerwo akwo laser, nĩ arerwo thecwo cindano. Maũndũ macio nĩ complicated and very expensive. Twagĩrĩire kũigara tukĩroraga ritho hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ healthy. Nona twarora ritho kuma hau tũgũikũrũka ngoro. Tũikũrũka ngoro, kĩndũ kĩa mbere tũkuona as a complication of diabetes tũkũrora hypertension. Hypertension nĩ ngoro gũthiĩ igũrũ. Hypertension nĩ definagwo atĩa? Andũ manjugaga pressure gũthiĩ igũrũ nginya hana na hana. Aca mũthĩ tũrenda to define hypertension ũrĩa yagĩrĩire, na ĩdefinagwo kuga cardiac output multiplied by peripheral resistance multiplied by fluid overload. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũrĩa ngoro ĩrahũra ĩko nĩ ĩrahũra mũno, idling ya igũrũ mũno, nĩ kwambatia
Pressure. Reke explain wega nigetha mundu wothe anyite. We mundu wina hau hanyu gicagire he haria mai manyu mahoragwo togu magwitu nyahuru mahoragwo kuma rwathia magiruru marwathia ihure macini yo na hinya muno ri what happened na kuma mai maguthie na mena pressure nyingi ona miferethi ukone kiumbuka kundu mai marahurwo miferethi no kuturika iraturika tondu pressure yahura ni nyingi uguo na ngoro ingikora ni rahura muno ri pressure ni guthie iguru that is cardiac output multiplied by peripheral resistance na miferethi ni iratwarirwo mai ri ina resistant tondu ina giko ni mihinganu what will happen pressure guthie iguru iganaga na cholesterol kana ekomio ni riwa ria Africa komio ni riwa ria Africa niyo itago atherosclerosis koma mikihe koma ikiroraga andu amwe mena tumikiha tumite guku eko tutoneka tumite itona kuthini ri toturoma riu tuoma tukaremwo ni kwika ate kwe elasticity ikehera then finally fluid overload andu aingi ni makorwo makuite fluid nyingi thini wa mwiri wao ikabatia pressure na ni wona andu makiheo riu treatment iyo kakobangwo ri ndagitari eciragia na that parameter akauga kone ino irathi iguru tukuhe dawa cia kuhoreria pulse nino tukuhe dawa cia kuhingura mikiha nino tukuhe dawa cia gwika atia cia kurekereria mai now dawa ici nacio cihaheanwo cia pressure ri no ciuke na complication dawa itagwo ni nifedipine kana muhirigo ucio wao ni metagwo nifedipine amyloidopine ni kurare kwingi itagwo pyroidopine iyo ndiragurika ina goro muno na ni kurare hirosilidipine acio niega aeri niega no ayari niega kugwithia pressure no ni matigagia complication one kuriyo ni kiongo ugo mundu pressure ni acoka thi no arario ni kiongo na kuhura ngoro na kuimba maguru athuri thitima tondu is a side effect ugo ndagitari ange akurora naho haha iguthie igiciaraga tu maundu tungi no ni gukire dash ya pressure itari na side effects ni godu trouga atiriri which is the common 80% ile ciratuika ithe tisi twakiona na ni twatara haha mwisho mundu aimba maguru ri hari dawa ya common itagwo hydrochlorothiazide HCTZ na ni tuheanaga Losartan H nayo H inginyuo thiko nyingi more than 3 months kindu kiria irehaga maundu meri wa mbere ihinguragira potassium igakorwo kiumira mathugumo-ini potassium yumira mathugumo-ini mundu aginyagia kunyitwo ni ifunga aya maendoreirio muthi andu aingi a cukari no kamoria no kamarora uguo makorogwo na ifunga kunoga atu akomea ndoga mehanini guthie cece na kunyitagwo ni muscle pull icokaga oyo muscle pull system yao ya mwiriri handu ha ite creatinine naja imicokagia na thiini ugakora mundu ucio nake thakame ni atuika thick agakoragwo ni mundu raboeka makorwo na high creatinine na kanogerera kona mundu anogete gukwena tuindo guku tukuriririo guo ikarite gono grora andu acio mathia gogo maboekete na mari story boeku irakire thirikari raugire turihage housing levy yani ni mundu slow oguo ni kuri more advanced treatment ya kuhuthira ninge mundu we ahingenire mikihaniki ahinganie ni undu wa cholesterol oguo ni turienda tugie na dawa cia cholesterol kana tuthie in a natural way ya gutheria thakame nikio rona riu kwina a lot of detoxification program cirikuo ona kuri andu angiri mokite marahuthira a lot of herbal treatment na guthondeka hypertension then ino ngorori heart itself ni muoyo na niwe huraga no nigiaga mikiha ya maso ciayo ikaga kuria na niho mundu agiaga na heart pain on the left itago angina pectoralis nika heart attack fulani na nikanyitaga mundu maita maingi na kanyitaga mwena wa left gakagandia guoko kwa left na garuo kau gathie thutha oguo edifainagwo angina pectoralis is retrosternal chest pain radiating to the back affecting the left arm na ni very common problem than hypertension na andu aingi ni makoragwo nako nginya makamanyanira ona mundu uyu angigakua akuirite tene
tondu na rimwe mundu ucio ngihatu guka address atondu ruo ni ruingihire no menye riu kuri hindi gwitwo the stable angina kana unstable angina no na twathie heart then heart itself no igie coronary heart artery disease ngoro yo yenyewe angina ni kanini tondu ke maso-ini no riu yo ngoro nayo yenyewe no iharaganire thiini kana ne hure thiini riu twaria ngoro riu tume twaria hypertension na twaria ngoro na tukwaliti horo wa maitho as a complication riu tuguka tuikurukitie uguo nya tuone haria tukurikiria ni tuguka na kiuria giaku no uria kigemaine na horo igi complications cia cukari kana mogwati maria momanaga na gukorwo ati cukari nduraramatwa wega nduraheo ndawa wega na nduramenyererwo gicunji gia kirero riu ndugathi hanene. Rugendo rwa Anupama ndirendo nyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini nawe gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro sori ya gwika atia we riu watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwendete na kwimenya umenyanie riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake ingihota atia kugia na kiambiriria kieru irorere tabarĩra ya mwiso ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaini. Muthenya wa kana tariki 25 wa kenda mwaka uyu wambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni wa Njiko Njoki kuma Milescope Ventures Limited nderetini ya wendia wa migunda. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ikorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Twacokereria na tugacokereria na Dr. Ngatia kahinda-inĩ gaka ngatho cia mwanya turakorwo tugithie na mbere na kurora horo wigi complications cia diabetes ciria ndrona nyingi yes na reke turikie gutaririo nigetha kirira kiambe kihinye nigetha tucoke turumirire na ciuria. Dr. Ngatia tugukinyite ngoro riu twi hau ha ngoro ri most people aria makorwo na cukari na pressure ri makua ni undu wa coronary heart disease na kio kiria giciaraga cukari ri tukutindite tugaga ni autoimmune reaction ati ni kiundu mwiri ukariana ni gutu wa mwiri niguo uthukagia the pancreas na pancreas yari yao igathira ku produce insulin at the same time autoimmune reaction no irehe thina wa ngoro ugie na rheumatoid heart disease Ugo, that's another complication ingioka hari ngoro. Then another complication major utukiaria horo wa mikiha ni stroke. O uria tumikiha turia twa maitho tuturikire ri kuri stroke maita maigana meri imwe ni twitaga hemorrhagic. Yes. Ati thakame ithire yatura mikiheo ya burst brain yaura thakame yaura thini wa brain no ni hari ingi mikiha iyo ni undu wa cholesterol na kuhingana na kuria tugire kuma atherosclerosis clot ikagia
thakame ikaremwo nĩ gũkinyia harĩa hangĩ na the part itana receive oxygen igakua na nĩyo twĩtaga ischemic stroke. You get? Then tukiume the stroke nona twathiĩ maitho rĩu na twacoka kĩongo tuoka ngoro rĩu tũke the kidney. Ũngĩrora kidney nĩ torĩa mwana akoragwo nyũngũ-inĩ ya nyina yo ciari. Yes. Na nĩ ĩsupportagwo na blood supply. Ũguo nayo higo yũragagwo nĩ maũndũ merĩ. Ĩkũreherwo thĩna nĩ ũndũ wa macrovascular damage na microvascular damage. Tũmĩkiha tũrĩa tũnini tũgakorwo nĩ tũkuĩte tũtirahota gũserve mĩkiha ĩrĩa mĩnene na ogani ĩyo ĩkaremwo nĩ kũreherwo irio cia kũrĩa cia kũigana. Nĩguo. Tu nĩho ndakwĩrire na twĩre mũthikĩrĩria ũyũ hingĩrĩria mathugumo. Tondũ ũngĩhingĩrĩria mathugumo mũndũ ũcio wa cukari kana mũndũ wothe no ũkorwo na infection ya mathugumo tũmĩtaga UTI. No UTI nĩ mwamenyanĩria nayo na mũgĩikarania. No ĩngĩambata ĩkinye harĩa hakoragwo ureters tondũ nĩ wahingĩrĩria mathugumo, bacteria icio no cingĩre through the ureter ikore the kidney. Na before ikore kidney, kidney nĩ ĩgeragia kũrũa mũno. Agĩa na mũrimũ wĩtagwo nephritis. Twagĩa na pyelonephritis ũkadevelop fever, gũtahĩka, gũthondekwo wega hihi kana ũgathondekwo malaria, kidney ĩgakorwo. Ũkagĩa na renal disease. Onayo area diabetes na hypertension ciahũra kidney mũndũ athiaga through the renal disease. Na hau niho hakinya mũndũ agathiĩ dialysis. No athire rĩ akĩgathiĩ dialysis, the sign and symptoms cia mũrimũ wa higo nĩ ũmwe. Na Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũritĩte biũ. Mũndũ ũkaga thibitarĩ agakwĩra wĩ mwega ndagĩtarĩ wa Mbũi, niĩ ndĩraigua ũguo. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ta imagine nĩ presentation yagĩrĩire kũrorwo in a big picture. Niĩ mũndũ angĩnjĩra ũguo makaga tondũ ndĩraigua ũguo yandĩkagwo na Gĩthũngũ malaise and general body weakness as a result of wastage of protein. Nĩ protein cithirĩte mwĩrĩ tondũ ciraumĩra mathugumo-inĩ. Mwĩrĩ ũkagaga hinya na no ũthiĩ up to 6 months ũtarĩ na ũndũ. After that mũndũ adevelopaga kũimba magũrũ, kũimba ũthiũ. Ũka kũimba ũthiũ ũgacoka rĩu ũkagĩa na what we call uremic frost. Tarĩ kĩbii gĩgũkũ ũguo ngothi-inĩ. Gĩũka kũgĩa gũkũ ngothi-inĩ atĩ uremia nĩ ĩraumĩra ngothi-inĩ. Higo ĩyo ĩ handũ ĩthire nginya stage 4 and that is ED. Ũguo mũndũ ũyũ erekereirie kuma haha agĩthiĩ kũndũ kũnene. Ũguo mũndũ wothe wa cukari ũrathikĩrĩria athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wake, kĩndũ kĩa mbere akamwĩra rũciũ thima mathugumo. Ona tiga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, thiĩ harĩ ũcio wa hanyu ũmwĩre akũhe ga test tube karĩa gagũthima ka dipstick ũrore kana wĩna protein. Protein is the worst thing to see in the urine. Ugo mathugumo no nginya mũndũ aikare agĩthimagwo. No ĩyo nĩ yathima ĩngĩona kwĩna trace kana kwĩna thĩna ũngĩ. Twagĩrĩire gũthiĩ advanced. Tũthiĩ nao ĩrĩa ĩtagwo glomerular filtration rate. Ĩyo nĩ advanced renal measure. Na those things are there. Na mathugumo nĩ more basic. Kũiga kidney either. Tũtige kũhingĩrĩria mathugumo. Na gũtiga kũhingĩria mathugumo is one. Nĩgetha tũtikagĩa na infection ya kidney through pyelonephritis. Na ĩno ĩngĩ nayo nĩ gũ-control cukari na to-control pressure na to-control maũndũ marĩa mangĩ tũmetaga glycemic control. Tuoka harĩ mũthuri ũcio ũngĩ ũhoro wa sexual dysfunction complication. Twambĩrĩirie maitho, tuoka harĩ ngoro. Gatatũ nĩ higo. Twacoka igũrũ harĩ brain. Twacoka rĩu harĩ higo. Rĩu twathiĩ haha hangĩ harĩ mũthuri ũyũ harĩ athuri. Athuri arĩa maremetwo nĩ kwambatia bendera nĩ aingĩ biũ. Na ũyũ nĩ thĩna. Na thĩna ũyũ naguo ndũrahota kũ-addresswo tondũ primarily nĩ twagĩrĩirio kwaria ũhoro wa sexuality. Ona ndagĩtarĩ arĩa twĩ nao matirahota kũũria mũrwaru tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho mũno tũngĩkorwo na ũtheri wa kwamba kũũria nĩ communication values ciakwa na
na mundu uyu ukumuria atia ona ira turaragia horo wa menopause na Dr. Jane Wakahena araugaga uria kuri na ni turonire ciuria nyingi muno over 6000 questions tondu aratwiraga atiri korwo hari ugo tutia tigire ati kwirwo sexuality kana kwari horo igikuonana kimuri tari uru tureka ni tungihuthiirwo ni mirimu imwe na tutingionaga maundu mamwe so yes ugo menye diabetes na yanyita muthuri uyu ni muthuri wa miaka 55 na ni thiagite ti njega na ni anjia guthukia ugo before this ati aremo akahorerio thitima three things nicio cia happenire kindu kia mbere ni nerve yambaga guthuka na nerve riu nio complication number 5 tondu nio turamita neuropathy nerve neuropathy tondu nerve ithukagio ni cukari na nerve ikoragwo na presentation ithatu mundu no akwame kiongo the brain agia na motor neuropathy presentation ya mbere ni kwaga toro kana sleep pattern ikanjia kura wa keri ni guthiurura kugia thiurura reke nguri wa boina ndakuritie tene hindi mutware guku ndi mwana kariu ndatwikire muthuri mukuru ati mundu ri athuri ao the mekua maradora no ameteire mukwanjo who told them ati kuma rucio ni urithia na mukwanjo gutiri moire mukwanjo niki ni mwire kuremererwo asa gathego kiriga gikinyo gwa kemenya gatirona thi hari eri ari ekoragwo biu no kirena na thiurura uguo no nginyage na support uguo mundu wothe wina mukwanjo maita maingi ni makoragwo onoko ti maru balance ya mutwe niraga undu ucio ngi ni loss of cognitive ni umenyo kuririkana kukurana kunyitithania ati uyu ni nyaguthikane muthoni ona muthite gicagi inyuothe ona muthiikarite wako nyaguthikane muthoni ati wi wa guku ndararirikana cognitive undu ucio ungi naguo urehaga ugutuonia kwina motor neuropathy ni andu gutwika irritability yes then another the nervous system wege yathaga neuropathy ni horo wa kuganda graph and boots iyo niyo twitaga peripheral neuropathy graph and boots neuropathy tondu no aganda kuria maguru na waganda moko the third neuropathy tumitaga autonomic neuropathy riu niyo ukaigwa mundu ucio ndarenda kuria ndarahota guthie bata breaks ya mathugumo ni ithirire ni autonomic neuropathy o how breaks ya mathugumo ithirire ri muthamaki ungi atigirwo ku Johnson Kihara ndari handu tondu nake athirire hau aimirwo blood supply na soka aimo the nerve uguo ona ndari na thithi ndigaru ndangigiukira ona hahurwo blood supply ndirahota kuingira sexual dysfunction ikaingirira hau na sexual dysfunction yaingira uthamaki uria wathanaga uthamaki wa wiru muthuri angiremwo ni kutungata mutumia wake na niguo atumia nao mathakarire na mekira nguo njega ni undu wa ngurufu athuri makaigua wiru naguo ukarera system ya stress hormone igathi iguru muno ikagiria insulin irute wira pressure na shukari na cikambata makiria athuri gakua and this thing can be treated psychologically na guthira through the clinical psychologist na kuhuthira treatment ile yagereire na gukorwo na glycemic njega na guthie through the dawa ya cigo ituhecia oxidation kuruta giko mwire then the third problem ile igukunuka in the same pattern na haha ni ironda cia maguru na niho tugire nerve ndiagithuka na blood supply ndiagikundera na mundu ucio acoke na ka infection nikio ndakwirire he muthuri umite haria Kencom akigora rodes maguru atari iratu na thuti thaka teno muthe utena iratu aya kaitari icio ndatigwo bathi-ini ndui ndigua maguru thithi hekada na ni ya kundu fulani njui na kandeo nije ni maraturora tukoragwo in one of the clinic ya Gatanga nao muthuri ucio atwiraga Saturday akinyire njiko uguo akigwa ndaraigua rugari na akimikinya na agicunga aikona kiratu na kironda nuthu ika kuguru
although now we are managing how to bring them back. Ironda icio cia magũrũ nacio tũgũcigaya maita maigana? Matatu. Kĩronda kĩa mbere gĩtagwo neuropathic foot ulcer na gĩũkaga to the pressure area. Pressure area nĩ harĩa wĩkĩraga kĩratũ gĩka kũhihinya either haha twara-inĩ kana haha thĩ. Na kĩngĩũka haha thĩ gĩũkaga tondũ mahĩndĩ maya ma gatagatĩ ma kũgũrũ nĩ mamomokete. Mamomoka ũgũkinya na kĩ? Ũgũkinya na mũthirimo wothe. Mũthirimo ũgatũra kĩronda gatagatĩ ka kũgũrũ ka foot. Nĩyo ĩtagwo diabetic foot with Charcot deformity. Okay. Umomokete magũrũ. Kĩronda kĩu kĩngĩ gĩtagwo ischemic foot ulcer. Ischemic foot ulcer gĩũkaga tondũ thakame ndĩrakinya in one point of the ulceration. Na hau hatarakinya homaga hakahana rũkũ. Kĩu kĩngĩ gĩtagwo venous status ulcer gĩũkaga gũkũ mĩthirimo-inĩ na gĩũkaga nĩ ũndũ wa poor venous return. Ironda ciatuĩka cigana? Ithatũ. Ironda icio ithatũ-rĩ, kĩrĩa kĩrehaga kũgũrũ gũtinio nĩ kĩndũ gĩtagwo gangrene. Gĩtagwo gangrene. Gangrene nacio nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Harĩ rĩrĩa tweta dry gangrene, ĩyo ĩroka as a result thakame ndĩrahota gũkinya to a parting organ kana part of the foot. Ũguo kara karĩa kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ tũtiragĩa thakame tondũ thakame nĩ hingĩte mũkiha. Na mũkiha ũcio wahinga supply yathira kara kau gakoma na kahana karũkũ. Ĩyo nĩyo tweta dry gangrene. Then the wet gangrene, kũgũrũ kwĩna thakame njega nĩ kũracera no nerve ndĩrĩ ho. Nerve ĩno nĩ rwarĩte neuropathy. Ũguo thakame nĩ njega no kũgũrũ gũtirahota kũrespond. Ũguo mũndũ ũcio na nĩ athiaga na kũgũrũ kwĩna kĩronda kĩnene na ndaraigua ruo. No kĩrĩa gwĩkaga nĩ kũnungaga mũno. Nĩguo. The third one ĩtagwo gas gangrene. Na gas gangrene kĩronda kĩu kĩkahana ta kĩrĩ mahira no ũngĩgĩtumũra thĩinĩ ũguo gĩtiumaga mahira no nĩ kiumaga gas ĩnungaga ũru mũno na nĩyo ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Clostridium perfringens. Na nĩwe ĩtũmaga kũgũrũ gũtinio. Kwaga gũtinĩrio haha ũreke gũthiĩ haha ũtarĩ gũtinie, you die within 72 hours. Kana ũkona kũgũrũ kũu gũthiĩte kũbuthĩte kũbuthaga ũkĩonaga. Good. Nĩ njũĩ ha kũgũrũ especially andũ aingĩ mũno no matũrie na ciũria ingĩ ndĩrona haha ũguo thĩinĩ wa SMS ũronacio na nginya thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook and social media nĩ tũgũcirora rĩu wambe twamũkĩre matemo ma mohoro tũcokererie. Wambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. Weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga. Nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo. Mahingĩte barabara yothe. Nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mariato kuhariririe Inoro hwaini. Wabici ya munene wa watho kuga ndiamukirire riboti o yothe igie gikuo kia Benedict Kabiro uria worire Haiti. Mugundo uyu twawonire through process ya twathire nayo ni the legal process. Kuo twahuthirire watho uria wagiriire. Ona ndirarigwo riu ri umuthi uyu mundu anginjira nyumere ingithie nako. Niki kiratuma ndunywa indo ciakwa. Magana maikari itura-ini ria Imani Ruiru kurika kigagayo-ini gia kurwo ni migunda yao ngucanio-ini ya mugunda wa eka 500. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Nini ilimhapenia? Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana? Mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika? Family ya Simon Waru igutetia gwikururia guthuthuria wa gikuo kia mwana wao uria wakwereire Thero Mombatha. Na kiama kia UDA nikio kiri na uge munene bururi-ini, DCP ikinyitirira namba 3 thuthuria-ini wa Tifa. Jumamothi na tariki 27 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Ndini ici turathura ni maheni tutarenda tondu rau thiini wa thi kwina mbego igire, mbego ya ma na mbego ya maheni. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria guka gwake kwa muhonokia Jesu Kristo. Mbego ya ma nereko nere umete iguru, mbego ya maheni nereko nere haragia ta shaitani. Ni Jumamothi ya tariki 27 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mamaramu ratoire ngombo thiini wa nyumba eno na arari mundu wa kirathi gia thi aikara nyumba-ini barabara-ini ona kana njera atire na ngũrani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Aya, twacokereria gicunjĩ gĩa gatatu. Karuga witũ ndarahe thayo nginya mama wao ageithĩke. Etagwo Mugo wa Rari kuma Comugatanga, nĩ atwĩroragĩra mũno makĩria na aranjĩra nĩwe wahonire through your program. Na mũthuri ũngĩ etagwo Njiri wa Kirithifu arĩ kũndũ gwĩtagwo Foro Kangari. We riu riake nĩ rĩarituha othe nĩ mageithĩke mũno makĩria Njiri wa Kirithifu and also mũndũ gwĩtwo Mugo wa Rari, inyuothe mũgeithĩke. Ona Mr. Matharau wa harĩa Inoro Butchery harĩ gũmona Gatura Gatanga, thank you, God bless you so much. Tũthi na mbere ũkũtaragĩria process njega mũno ya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akinye gutinio kuguru. Na on that note, reke tucoke haha social media hanini arĩa magerete page ya Boy wa Muturi, muiritu ewe haha arakiaria Sheng agatukania ciothe nginya Githweri no tugucie editorial cihana. Arauga atiriri Wambo shosho yangu alipass recently
na alizikwa bila miguu yote mbili. At first tulikuwa tunaenda hosi tunaambiwa kwamba ni mambo na nerves, but afterwards ndio daktari akasema ni sukari. Cause tu alikuwa anasema anasikia miguu imevimba, alafu tu alikuwa na complain mambo za tingling oguo ginyanera kinyonia na to emoji na kisoka ugateriria daktari aterire, is it able to differentiate horo wa nerves no horo wa sukari tene before mundu akinye gukitinio maguru? Hĩndĩ twari primary tutiarĩ na thĩna wa cukari. Hĩndĩ tuokire secondary tutiarĩ na thĩna wa cukari. Ona twathiĩ college tutiarĩ na thĩna wa diabetes. No rĩrĩa twathire tũkũrĩte rĩ, mathĩna maya nĩrĩo mathire magĩũkaga makĩingĩhaga na nafu ĩgĩthũka. Yathũkirio nĩkĩ? Nĩ cukari. Ũguo there is high relationship between nerve na diabetes. Yes. Na nigetha ironda cia cukari kindu kia mbere cikahona no nginya uthiire makinya matano. Ikinya rĩa mbere reke twambe tucoke thutha to define kironda kiu tukurikitie nakio kia mwisho na twagita gas gangrene. Mundu wothe wina kironda no nginya gikara githeru na gikiohe, tondu guku thi tuikara ni kuri shaitani munene witagwo Clostridium perfringens, ni bacteria na inginyita kironda kiu gituikaga gas gangrene na gas gangrene ithia yumbukitio uguo nginya ni uramiona. Ukero ni ndagitari rucio twagutinia birotheni, he murata wakwa aregire gutinio birotheni, tukimuringiriria rigiuka above the knee, tukimuringiriria ikirega yakinya hau igeregero gitinaini na ndethire hipini ingithie gitinaini ndungimihota ringi ingiraga the whole system na mwiri ugatuika very toxic. So kironda kia mundu no nginya gikare kiri kirore. Mundu ucio agire kironda niki ucio wagire kironda na gitinio. Ndakwirire kuguru kwa mundu kugayagwo na iria twitagwo the grading ya kuguru, grade 1, grade 2, grade 3. Riwe na kuguru grade k 1 gesireria ona ni ndina 1 umenyaga hewa ndora hewa doubt rekete thina mbere nigetha onoyo tuthikiriirie ri eyurie gwake ni grade k ne ndirenda kuria tiriri tiko doubt kana gukurora what do you nikiurora itago the Wagner grading Wagner grading ya kuguru kwa mundu. Grade 1 ni ta grade 1 twaciarirwo nakuo na kuri mataciarirwo na grade 1. Mundu wothe waciarirwo na kuguru nomo gutari deformity ta kuu gwaku kuguru gutari na neuropathy na kuguru gutari na ischemia indo cigana ithatu gutire na deformity nikora kwina nervous system njega nikora na kwina circulation njega, that is foot grade 1 number 1. Okay, ugo we 1. Mundu ucio ri agacoka akagia kawathe uguo riu ndakinyaga uria akinyaga aroti kuguru moina hau akinyaga naho ri niho hetagwo pressure point, na riria ari gutulika kironda agutulika na mwena ucio akinyaga naguo. Kuri andu angi meyonjetie ni undu wa wonje wa iratu iria mekiraga tondu akinyithirie gacuru karia nginyaga kirika riu akinyaga atia akinyithagia ki kuguru gwake niko kumuheaga pressure point. Na nikio nginya tukiona mundu athiagira 3 grade process. Kindu kia mbere all diabetic we undorete ugathie wambe wike kindu gitagwo foot examination and foot grading. Uthie uge kuguru gwakwa ni grade number k. Number 2 uthie wike kuguru kuu kurorwo the nerve sensation na gucoke kurorwo blood circulation. Blood circulation ikurorwo na ki ikurorwo na guthimwo blood pressure ya kuguru blood pressure ya guoko na ya kuguru ciiko tabulation niyo itagwo branchial ankle index ithome 0.9 to 1.2 uguo ni kuga wina circulation njega. Okay, ucoke wikwo nyamu itagwo Doppler scan irore ni uratwara thakame wega. Icoke wikwo neuro assessment na machine inyita kuguru itagwo biothesiometer ikarora nerve ukatuika nduri nayo ugatuika foot grade 1. Ugikorwo na either deformity kana ukorwo na neuropathy kana ukorwo na ischemia watuika foot grade 2 uguo no uracoka na thutha. Kuma foot grade 2 hau akorwo
no uthecwo nĩ kamũigua harĩ cũcũ ũngĩ wathire kũndũ na nĩ ndakwete ga story kau kwaĩ no hiki kwao akĩheo iratũ cia ngoma by butter agĩkĩra mũthenya ũcio wa ũhiki no nĩguo kire the other week agĩciria no agwĩkĩra iratũ no nĩ ahetwo tũmindo ta tũu twaku rĩu nyũmba arora kũrĩa kũiga akĩaga agĩikia tũmindo kĩ Turia. Iratũ-inĩ. Midi raikia iratũ-inĩ. Akĩriganĩrwo. Rĩu oka gwĩkĩra no gwĩkĩra ekĩrire na nĩ mũkũrinũ. Ndakĩine mũthenya wothe ũguo maine. Aruta iratũ-rĩ akĩona na gathakame. Auta gathakame-rĩ akĩona nĩ mũthece. Kĩrĩa kĩmũthecire agire kũigua ruo nĩ kĩrũingĩ. Tondũ arĩ na neuropathy. Nĩ kũrwarire kũgũrũ ndĩramenya. Kũgũrũ gũkũ gwathecwo-ĩ. Nĩ midira. Gũtirĩ na thakame ya kũigana. Ũguo na ndĩakiurire nyingĩ. No rĩu athambia o andũ o kwao kũrĩ ũrĩa mekaga inyuĩ mwĩkaga atĩa mũgĩthambia kĩronda kĩa mũciĩ kwa njamba ĩrĩa mahakaga mũtũndũ gĩgathambio na maĩ ma cumbĩ makahaka mũtũndũ kũrĩa ndingĩ angĩ mahakaga mai ma ngũkũ indo nyingĩ ihakagwo na angĩ makahaka GV nona rĩu nake ekire ũrĩa mekire kũgũrũ mũthenya ũngĩ kwaimbĩte ũguo no gũtirĩ na ruo gwathianga ũguo gũgĩtũrĩka na akĩbutha na akĩrutwo part of that finger. Why? Then nona rĩu kũgũrũ kũu hĩndĩ ĩyo gwathecwo kwa spread the infection ĩtagwo cellulitis gũtuĩkaga grade 3 kuma hau grade ĩyo 3 ĩkabuthia mahĩndĩ na tendon gũgatuĩka grade 4 kuma grade 4 gũka examine gũtingĩhonokio gũgatinio gũgatuĩka grade 5 ũguo no nginya tũmenyerere magũrũ na njĩra nene na nĩ nguga na njokere harĩa ndona harĩ mũndũ wanjarĩirie ũru tondũ ndaugĩte mũndũ na programu ya kĩroko na Michael Jenga ĩyo nĩ Kĩmũrĩ ngiuga mũndũ akuaga na magũrũ na mũndũ akuaga na magũrũ nĩkĩ hĩndĩ no wanjia kuma 1 woka 2 woka 3 ũthiĩte nako Ogo need the death. Once you lose part of your body, ithe tota gũgĩkua tũgũgĩũka rĩu kũrora cigũthondekwo atĩa. One of the primary thing kũgirĩrĩria tũtigathũke magũrũ na tũkagĩa na mathĩna macio tũkũhũthĩra nyamũ ĩtagwo wa mbere ũgĩe na a good glycemic control. Na kipindi gĩkĩ na kĩngĩthirĩra haha ndauga ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo good glycemic control. Ũkorwo na good blood pressure, good blood sugar, good HB1C ikorwo gĩthimi kĩrĩa kĩa mĩeri 3 tiga kũrehe blood sugar rehe gĩthimi kĩa mĩeri 3 kuma hau okorwo iratũ iria wĩkĩraga no nginya ikorwo ĩtagwo footwear footwear yaku tiga gwĩkĩra iratũ cirakũima blood supply hari iratũ citagwo Jesus nĩ rwaciona nĩ ndicio iria ciohagwo gũkũ ũguo koho nginya mĩtari igũrũ aya arabu andũ akwa njamba ĩrĩa twĩnayo harĩa ratuĩra studio ya kũrĩa Gatanga Como mathiaga macani-inĩ mathiĩ macani-inĩ magathiĩ na kobokofo ndĩrakũigana ũgatinda ũgĩka ũguo thigithigio ũreka ũguo ũkagĩa na blister that is the starting ya kũrwara kũgũrũ kũu gũgĩe na kĩronda number 2 nĩ kũgũrũ kũngĩkorwo kwĩna kuho ucio ciothe cituĩke addressed and number 4 kũgũrũ guothe kũngĩtũrĩka kĩronda gĩtuĩke urgently attended with the best antibiotic na kũgũrũ kũu gũikario mũciĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo off-roading waremwo nĩ kũiga kũgũrũ kũu kwĩna karonda mũciĩ ũrĩkinyithagia ũkaimba nĩ ũndũ wa maĩ marĩa matigwo kũrĩa no nginya meethere njĩra karonda karĩa nako gagathi gakiũraga the cells iria ciho kĩronda kĩu gĩgathiĩ na mbere kũneneha angĩkorwo no nginya ũgĩthiĩ wethe kĩratũ gĩtagwo pedis foot nĩgetha kĩronda kĩrĩa kĩohwo ũcoke wongerere pedis foot ĩkĩrwo yohagwo na boroti nĩgetha ĩgatighten ũkahota gũthiĩ nayo no kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũ off road na wĩikare thĩinĩ wa mũciĩ tigũthiĩ ũkĩithagia nyina acirũ mũrĩega ndĩrathua tondũ ndĩrathecirwo nĩ kamũigua yanga kamũcumarĩ ũthiũrũkage gĩcagi gĩothe rũkũngũ ruothe ũgakua ũgĩcoka gũka kĩronda kĩu gĩgatuĩka more infected na cukari ti mwega so the control ona no ĩkĩrwo mũciĩ arabu ironda icio ciothe mũndũ wĩna kĩronda gĩtiagĩrĩire kũhutio na kĩndũ kĩngĩ
tondu no nginya ungihutia na some dawa iria cirathambia ni ciuragaga cells na cells cikanjia gukua kironda gikarika kiagi guthondekwo tu na normal saline na ni gukinyagirira handu tugeka kindu gitagwo biological control ni igunyu iria riu cikikura kindu kironda-ini kiu aiko ni kinene muno ni kirathie through biological control na giga survive na nikio twekire kia mutumia twarehete guku studio na thank you na ihenya ndagitari mathaa makwa ni mathira nigetha twamukire mathaa ma mohoro so ni undu wa public demand na gukorwo hitaringi ni andu ingi muno message ni yakurengwo kuguru mare mena shukari ni maradi na niki yani uhoro wa shukari gikuyu-ini tutingia kana high blood pressure shukari those are the two leading mirimu non communicable thiini wa central region tuhe namba ya thimu na ihenya namba yakwa ni 0722 37 222 3 0722 37 222 3 niguo na no juge ngijitikinde ko mwajuge second maundu maria mothe mangiko ma murimu wa shukari ni maundu possible na gutiri kuguru kwagirie gutinio tiga kuguru kuria kwina gas gangrene washira sifu wagakenge ndakogeithia wikuria gwitu na andu agwitu maikare mageithikite ndio ngi manegenirie ndia mageithirie ndamugeithie nyothe andu akuria marumanet na andu akuria tutaga wira nao afia mashinani mameta gwatia mugeithia nyina ciena dokona ona ndamageithia especially the long family na our brother Professor Ngatia nyatulelete muno na nituli shukuru kuria medical school in fact mundu angenda kugaga ugo ndirauga na guthondekana ugo ndirathondekana twina medical school na turathomithia clinical officer na grades na nurses na andu angi aingi na the family Nashko my wife ndamageithia muno na no makundu mite Nashko ni mama he bata kukiuga niguo thank you Dr. Ngatia uthi wega na ni ngatho na utongo uyu ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũgũrĩkaga ko andũ aingĩ ngwĩragwo mũthenya ko no merwo atĩrĩrĩ tendia kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo tũcenjanie na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtigwo gĩcaria ingĩ noguo mangĩka nĩkĩo tũkũraga nĩ ũtongo ũtangĩgũrĩka na nĩ kĩrathimo kĩnene wĩna kĩo gacokeria Ngai ngatho na makĩria mũgo kũhoera nginya arĩa marĩ hatĩka-inĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũririkane we kĩrathimo kũrĩ we mwene kũrĩ bũrũri wĩ kĩrathimo kũrĩ nginya the other so we menyerera umenyereire andu ingi muno makiria ni tondu nafasi yaku ndengihũrio ni mundu ungi bye bye god bless you